Arutani arĩa nĩ amemba ngwatanĩro ya KUPPET kuma guothe bũrũri-inĩ magomanĩte kaunti-inĩ ya Murang'a mũcemanio-inĩ wao mwaka. Gũkũ nĩkuo atongoria a ngwatanĩro ĩno marurumũrĩte ndereti ya kũrora werũ ũiguano wao na thirikari makiuga kuma mwaka ũkĩte no nginya marĩrĩrie ũhoro wa kuongererwo mĩcaara. Ndĩ wengĩ twarĩirie ũhoro wa CBA ĩtarĩ na mbia tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ũhoro wa COVID na economy ndĩekaga wega. Nĩtũcokete tũgacũthĩrĩria tũkona atĩ KRA nĩ ĩhotete increase mũnganĩria wa mbeca cia KRA cia igoti, na nĩtũraiga kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ nĩtũgũikara thĩ na Teacher Service Commission nĩgetha arimũ mongererwo mũcara. Teachers demand a pay rise of between 60 and 140%. Makinyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kwambatĩria arutani ngathĩ wĩra-inĩ, maugĩte nĩ gũkũbatarania maũndũ macenjio nĩguo mũndũ agatige gũikaraga gĩkĩro-inĩ kĩmwe ihinda iraya. Nĩ twerwo mũtwandĩki Teacher Service Commission ena mĩbango ya kũpromote arimũ 14,000 na magana maigana ũna. Nĩ twanyita ũhoro ũcio mbaru, no nĩ tũreciria parliament still yongerere mbeca ingĩ nĩgetha arimũ matige gũ-stagnate in one job group. Ũhoro-inĩ wa kwandĩka arutani makĩria ũrĩa thirikari ĩrakinyanĩria, maugĩte atĩ mĩtaratara mũbango-inĩ ũyũ na mũno harĩ arutani arĩa marathoma wĩra nĩ ĩbatiĩ gũcenjio nĩguo matikahinyĩrĩrio. The union hopes that the envisaged employment of over 30,000 teachers should go to address the issues of teaching of competency-based curriculum in the junior secondary school. And the terms of those teachers must be improved, not to use those teachers as cheap labor for what we have seen in the advert, that about 20,000 would be working as an interns for over a very long period. No marĩrĩirie ũhoro wa arutani gũtũmagwo mawĩra kũraihu na kũrĩa famĩlĩ ciao irĩ makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahutagia mũrutĩre wao wa wĩra, makĩhinyĩrĩria arĩa marĩ kũraihu macokio mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. To that effect, it was delegated to me